tikaihani kwagera muthenya wa Friday tafareno ndikoragwo ndi wika ni tonjerago wa githinji guko ndekira majitaga team manager na ndienda wonio haha thi tonde na kanyatha ndikoni haha muthenya kanyatha kaguhe disclaimer tukoragwo na super lady etagwo mugore wa Kareiro undu na mundu ugwitwo Captain Festus Lango. Tuna Captain Festus Lango na mundu gwitwo mugore wa Kareiro tukuragira mathako kuma guku nja bururi kama guku na nginya nja wa bururi mathako mothe no turacoka tukwe kanyaga kwararia na ithu ngi hari YouTube channel itu ya Inoro TV tu how live ukorwo na namba itu ya SMS ni 22488 no ukorwo hini hota guthie socials kana social handles cia aria twi nao Festus Lango mugore wa Kareiro Njoroge wa Githinji ona wathi nginya TikTok ndio ni Gen Z ni mwendete TikTok muno ona gutika kandu murajiri ndigo kagweta ha tondu hane hande ya mathako rireke ngwiri agenira twina ngwe hana tia mundu gitwa mugore kwega sana we TikTok witaga atia TikTok Kareiro super lady ate tareke ndathi ni gukuona oro riu tugugufuata oro riu koragwo mufuatete ndeke menye kan ndi mufuatete riu ndigikonde active ku muno mugore one word mugore wa Kareiro then you will see into brackets super lady ino 2020 yes haha wena neno yeni good wedona ginya na go eyo ya Chelsea ni your latest video ndikira ndakwira Chelsea kugeria riri kumomereria kuria gwitu ri ni twekiranire ngirimiti atiriri twamuhura ngakuhura ngagwikirira nguo yaku yes riu uguo niguo twagi Manchester mutigu gwikira ngacia ndone ni twamahutha tu chances ya kuguthwo ni ciko iguru so ni ugwikira nguo ciana muno haya na Festus nitaka tia TikTok Festus Lango oguo Festus Lango fuata no thank you Festus Lango tufuate ya ndwaya nigetha tumenye maundu mengi horo wa mathako Festus Lango leke tunafanya live tutireka rucio na riu kai wena cigana ici de account igire riu ino ya iguru ya rugongo pio iyo jikarite na kafisha passport size leke tukinithie muthuri uyu andu 5,000 no ni ngeretie ena ndaigana si nimejaribu 5,000 niriko ina kagoti itari iyo ya shati ino ina shati okay yes tunafuata wewe saa hii iyo engene ya maundu matiganite ino engene ya wira ino ni ya wira good morning gora hana gata wiki akira hana gata wiki yakwa ndirari njega especially kuria iharo-ini ni turonire timu ya bururi ya mahenya ria rari kuria Tokyo ni mutirajuria ngoragwo ri kogo mutirira kunifuata asa we ni god murata waku TikTok just check wewe fuata TikTok no bado gucokia message ni Njoroge wa Githinji by the way rimwe Githinji ri ti kwenda twenda kwaga gucokia message tondu kuri andu maugaga ati twandikirwo tuticokagia ni Njoroge wa Githinji na ni ndukireke gi follow back very fast ni head na mbere ati wiki yakwa ni rari njega especially uria timu itu irakorirwe gika kuria Tokyo na hindi wengi ni twageretie go project kana go predict medals iria tungigia na Eunice akiuga arora uguo na Drumeni yake ni ona ni igukinya 10 and true to her word ni irakinyire 11 an addition ya medal emwe tondu last 2 years 2023 Hungary twari na 10 medals ni yari the West Budapest ni twekire uru fiyo but I wouldn't say ni twekire uru but uge compare this year na last hideo ri ritari ni ukuona hena improvement because ni twa better record itu ya last time ukirora medal cia dhahabu ri ni irongererekire na 4 last time twari na 3 riu turari na 7 no ukarora silver na ruthuku kana bronze ni iranyihire so I think tungihota oria tugite tungihota ku improve ihenya ria 1,500 ria rume 3,000 5,000 na 10,000 medona no tukinyagia 10 kwa bata cia dhahabu yes na ndironire aiditu ni marekire wega muno kirigithania na arume tondu tarungira turathire all the distance races turacire ciothe kuri ile tirari clean sweep kuma 1500 kuma 800 ginya marathon na kurage ginya na riu na ndereti ya ukirigwo kariki arume kana anake maragithi kana maragithite tua kuria mucini wa Tokyo no gukiri na mathina ma gukorwo aria turatuma thini wa ku present bururi mahenya macio matiganite makiria macio mahenya maraya kana maria maraihu ma 5000 meters na ma mita 10,000 gukiario ni ukuona kwina atengeri tu nao mena uhoti wa gukorwo makima
kũrathĩra bũrũri ngoga itiganĩte no gakora matiraheo kanya iyo ni discussion ya gũkorwo na tũgwethana na mũndũ gwĩtwo mĩano moja kwa moja nigetha akorwo agĩtwerethera rĩmwe ĩkĩye gĩcagũra timu ateng'eri amwe tũmoĩ magĩteng'era mahenya mao private kana magĩteng'era mahenya mao kĩũmbe mageka wega no gwakinya nĩ timu-inĩ ya bũrũri makaga gũkorwo makĩheo kanya na rĩu na ũgakora mũndũ ta macio nĩ maratũma ateng'eri amwe mage nginya gũkorwo magĩ participate thĩinĩ wa trials iria rĩu thirikari kana AK yugaga ici nĩcio tũkũhũthĩra nĩgetha tũkorwo tũkĩmatha ateng'eri tukahũthĩra thĩinĩ wa mahenya matiganĩte because ndũngĩnjĩra atĩrĩrĩ angorwo nĩ Sawe agĩteng'era marathon ya Berlin rĩ arateng'era tarĩ effortless yes no arumene twahotwo kwanja hotirwo nĩ thimbo etagwo Simbo yes nĩ thimbo mujirani but I would agree na point ya Eunice ukoraga ta rĩngĩ mbĩtĩka ici tũrathiĩ na kũrĩa njarĩ ti andũ othe mathiaga no ũgakora mũndũ rarĩ na ũhoti wa gũteng'era 10,000 meters gũ compete gũkũ bũrũri-inĩ trials rĩ ũkaigua ĩkĩira uga atĩrĩrĩ tũkuoya gĩthĩnji tondũ no ũrarĩ New York rĩu nona tondũ we nĩ wathiĩte New York marathon rĩ niĩ nĩ wahingĩrĩria ko nĩ tũrekĩte trials gũkũ rĩ maybe nĩ ingĩrekĩte atĩa nĩ ingĩragũcindire okay I'm giving an example yes haya nĩtũgĩcokerere twambe tũgĩcokerere harĩa hagĩrĩire hena kaũndũ harĩa wiki yakwa nĩ ũranenga harĩa kiumia gĩakwa ũrĩa kiumia gĩakwa kĩrarĩ tondũ wa rĩrĩ ndĩna makaya maingĩ mũno thĩinĩ wa inbox ciakwa thĩinĩ wa page icio ciakwa ndakiuga aikaria kũrĩa mwena wa Keno nyana kĩrĩa cithakagĩra kĩharo gĩa Kimurori akũrĩa Keno county-inĩ ya Murang'a kũrĩ na mendekithia ma kĩharo kĩu gũkorwo kĩratuĩka from the word go tikire registered ta kiharo ni uraugaga ni public ni kundu kwa muingi public utility ire ngihũthĩka na maundu matiganĩte no kwa ihinda iraihu ri ni public utility yo ri ni kihũthĩkĩte ta kiharo kiria anake a timu nginya ona kabati kwĩrĩgwa hindi makorwo magĩturinda mwena ũcio na timu itiganĩte cia mwena wa Keno na gũkuhĩrĩria kuna mwena wa Kabati no rĩu nĩgũkinyĩte gũgakorwo kwĩna mendekithia ma gũkorwo gũgĩakwo ndĩraigua nĩ igoti na mawobici mangĩ matiganĩte ma thirikari na rĩu aikari na anake aya mathakagĩra na makahũthĩra kĩharo gĩkĩ nĩ mageretie gũteta mũno makĩria na makarũgamia na hena rũgano twekĩte na mũndũ gwĩtwo Joseph Wachira makĩhumũrithia tũragĩte tũrĩa tũkĩte kwambia kwenja mĩthingi ya maũndũ macio makagwo ma gĩthirikari na tũrakĩũria thirikari ya kaunti ya Murang'a magerie kumenyerera muno kiharo kiu uhoro handu ho gikora huthikite uhoro wa thakiri reke athaki metikire guthutha na mbere na kuhuthira ho na mathondeke ona in fact ru makoro magithondekerwo wega nigetha makoro makigacirithia na gukuria taranda ciao kuu ni kura mwena wa Kimurori Keno kaunti-inĩ ya Murang'a ana interested na interested CCM kana minister wa mathako wa kundu kugitwa Murang'a etagwo Manoa Gacuca aregire yo meta county matigutigira kiharo kihũthirwo na undu ungi other than mathako kana mundu gihora mubira na no kimwete hi ringi ni undu wa takwa ndandu katwa mukoro na time Gacuca tawa Manoa Gacuca ngukuhe namba yake ukonjenia nake nĩtũcokio harĩa tu mahama ha timu ĩno itu ya mahenya timu ĩno itu ya mahenya mũndũ gũtwa Festus Mwina ũrĩa ũkwenda gũcokia gĩkĩ rĩ nĩ tuoya ati mahenya tari ya 5000 meters na 1500 meters nĩtuoya icio nĩ ngoga tũngĩrĩa ihenya mũno mwena wa iretu Beatrice na Faith no gwakinya ihenya rĩa mita 800 rĩa iretu rĩ he madam wa kuma Homa Bay umakitie bũrũri na tikuma makia to ndaria ningi na ndore mo ihoro wa mahenya maranjira ati that lady so underrated but very very talented Lilian Odira na korwo kuo on in fact ni araumirire ugo turambia kumwetherera na kumugugu akuria agiturite thini wa history yake ya mahenya tukona athire guikiria ta miaka na mithiru agithie uhoro wa kuhingia utumia wake na akigia twana twake turia koretwo akitungata ginya gukinyiria ni acokereria hindi ya gucoka thini wa track kugeria guicokia mayu make na kwa munyaka ena coach wa rũthiomi rũrũ turare mundu gwitwo Jacinta Muraguri no okoretwo giterebana nake okahora na ni ukuona ni aratumurire nake ndereti ni gukorwo akihota Olympic champion wa ihenya rĩa 800 meters Mary Mora na gukereka riu ona no ageria korwo agĩethererwo kana ni arahe undu
akihurite boost ya maundu matiganite ithu twahotane thina Mukenya hotari ni ndaihu muno ndereti iyo na igatumona ithu tuiguta tukuhiukirwo tondu urenda kunjira gutire hindi tugacinda kiharari genuinely as much as marauga ni marabirie ni marahuthira horo wa science ni maroka guku gwitu iten magakorwo magitrain na magacoka ru magathi makongerera technology na science muingi magakorwo ni maratukiria mayo but I guess ni hinda ona Kenya ona ithu as much as tourist-ine ya kurorwo na kumurikwo muno makiria ni wada tuheo hakitu agikorwo mundu ni ahotana na njira yama na ndari kindu ahuthirite uhoro ucio ukorwo ugitikirika ona hene mutengeri ungi bado wari wa ni marathon onake afunja record ya marathon Kenyan still ni amurikirwo na njira nene muno makiria gukirika aya gukorwo yani ni mara insinuate from haria warikiria o how to by the time reka interview ya mbere amo ni mabetie kuga are you sure titire kindu wahuthirite in fact ona odira muno twabitumurore hani tactically aroria kiona Mary Morane ajia go struggle from outer lane agiuka na tuonete kandu gake happen no ajirire mutengeri agitengere ndakagere kugira kare dikara gathini akoroga kanja no ndagakorwo nja muno nigetha akarora haria harathi atia haria makigiana ri agoka magerire gatagati akagerera kamwena akaga kando na akahotete it was a good tactic haya Wanyonyi nake ni ahotire nyere 800 meters so that was widely expected it wasn't tondu twarora hit yake agiqualify ni twaroreire na Eunice haria tukiugaga gukana korwe tactical thini wa final dakoya kiria yani tutiare sure no ni twari na mwihoko ucio but ni tuonire agitengera wega from makiajia nginya kurikia atongoretie na nginya ni akiaria thutha wa ihenya ugire ni aheirwo nginya mutisha ni mundu gwitwo Rudisha ni eroreire ihenya riwe ku kiharo so I think that was one of the motivations and the noria naguo ndinaguo na AK ire taru ni turona 800 meters Mary Morane arathi agitoragio no twina Saramora na ucio Lilian Odira ni maroka wega but now Wanyonyi uma 800 meters ri arumeri no koya because we are not seeing mwena wa arume kwina gathina gutirarerwo young talents nigetha mundu taringi wa retire mundu ta Wanyonyi retire ri tukamenya ni ngani okuerera like 3000 meters ni turona mundu gwetwo Edmund Serem ni aroka wega mahenya 5000 meters mundu gwetwo Agnes Ngetich she's coming up so well tondu nginya henya ria 5000 meters ri akihuthika ta pace setter nigetha asetere Beatrice Chebet na mundu gwetwo Faith Kipyegon so at least ayeri mauma ri ni turona twina Ngetich but mahenya-ini marumeri kwina gathina we are not bringing up young talent timu ni ragicokire ni murakiroreire ni murathire kumarora magicoka reception ni mamenire hanatia reception marane marecibirwo wega shere gemi na andu hiyo na gutuika aya ni tondu magicokete mari ingi mekahiri na makiria riu gikundi giki nikio giukite na ngoga ciothe cia dhahabu nyingi kwi angi macokete oro kiumia giki me very kaundu kari chini ya maji muno ginya kairitu karaka kadogo ka Faith ka 3000 steeplechase macokire makigukirite oro uguo gutere maundu maingi no I wish gikeno giki no horo wothe wa gucangiria na gucerekera wonio o muthaki oro wothe makiria to mwena wa mahenya ona macindano maya mangi mothe tumagara guthi kurirukia bendera ya bururi tugicoka reke twamukirwo ithuothe nigetha athaki amwe matigai gwicokia hau hakandora rugano-ini rungi turarenda ro muthenya wa ira wa timu ya para athletics aria mena thina wa mathina matiganite marathi mathako ma para kule mwena wa China ugakorwo nao ni marecokia makiuga matirona ta mararumbuyo matirona ta aria bururi wa Kenya marona ta aria second distant cousins ta matararumbuyo uria athaki yangi othe makorwo makirumbuyo no kona mareingirira ni undu wa maundu ta ringi nukuona aya magicoka despite uria twa perform ri ni tukuga wada gatiritwo ta wa gutire wada na wa mugongo koguo twathi twarirukia bendera regardless na muthako uriku reke ona ithu muke mutua mukire JKIA ona ithu tuigwe turia Kenya na gwakinya ni treatment no ru hau ha timu ya AK ona wandu para kidogo thirikari president Ruto ni warutete watho wa ukorwa cio makihurwo boost kiasi mwena wa allowance cia nigetha kumageria kumukiriria morale yao nigetha mathi makageria kugiginyana muno makiria kuri na para ni andora makorona wathe na nimecokagia muno rightly so tondu riri mararigwa tiriri timu ya able-bodied that is the word they use maigaga able-bodied ithu tondu twi abled differently
andwa able bodied ri monagwo tari tukai no ithuĩ nginya tũgĩthiĩ nginya nĩ gũthaithana tũrathaithana tũheo nginya tigiti na nginya maraiga nginya iheo mbeca na prize money ĩrĩa ĩheagwo andũ arĩa onao maheo yo. Yeah, in fact on the same ũguo Eunice auga rĩ Ruto said mũndũ wothe rauma gũkũ either nĩ football kana nĩ mahenya kana nĩ kĩ ũbatiĩ kũheo per diem ya 25,000 every day. Rĩu marageria kũhũra ithabu rĩao rĩa 25,000 times 14 tondũ marathiĩ 2 weeks makona nĩ mbeca nyingĩ no rĩu marerwo atĩrĩrĩ in these 2 weeks tũkũmũhe 85,000 handũ ha 25,000 handũ ha 25,000 per day ĩyo nĩ per diem. Rĩu tũkamũhe ngiri 85 for mũndũ mwacoka for those 2 weeks. Rĩu marora rugama ũguo tũgũciĩkĩra mathabu haha nĩgetha rĩrĩ koguo ngiri 85 rĩ nĩcio ũrenda ũgaĩrwo thikũ 14 yes 85,000 divide by 14 days divide by 14 days nikuonania muthenya araheo ngiri 6 handũ ha ngiri 25 rĩu nĩrĩo inegene rĩrĩa menarĩo marenda kũigananio tondũ othe rĩ marathi kũrirũkia bendera ya Kenya either wĩna wathe kana ndũrĩ na wathe you are a Kenyan na wathi kũ represent Kenya. Niĩ ndĩ ta mũkenya rĩ nguga kĩrĩa kĩraheo ũrĩa able bodied rĩ gũtirĩ wanda na wa mũndũ ibatiĩ kwanja ituĩke multiplied tondũ ũyũ ona able bodied kwa jona agĩrĩire aheo 30 tondũ ena mathĩna merĩ ena no aremwo nginya nĩ gwĩka maũndũ marĩa mũndũ able bodied angĩka rĩngĩ ona no aremwo nĩ gũteng'era harĩa kamũgithi karĩ gakoka mũhĩtũka akorwo kuoya ningĩ ngari ona kĩharo kĩrĩa mareharĩria rĩ marauga ũkĩrora aya mararĩ kĩrĩa Tokyo rĩ nĩ kĩharo kĩega no rĩ kĩharo kĩao gĩtikinyanĩirie ikĩro yani they are not impressed na meharĩria marĩa maraheo nĩ thirikari. Nĩ tũthiĩ horo wa qualifiers cia World Cup qualifiers cia Starlets. Airetu aya mundu gwitwo Jacqueline Juma muthenya wa kiumia mari kuria mwena wa Ethiopia magithaka na Ethiopia ni under 20 metagwo Rising Starlets na ni uraririkana ni amwe kihiri kinene ni amwe aria mathakaga under 17 timu itu ya mbere ya bururi ya Africa Maurugudi World Cup kuria mwena wa Dominican Republic riu mari aigi magitwo thini wa school ya under 20 kugeria riu ningi gwetha mweke ungi wa kuingira thini World Cup ya 2026 na guconi mbere ni makihurire kuria draw ya bawe mwe kwemwe na Ethiopia magitanya gucokera na Sunday no guku kiaro ni kia Ulinzi Complex na turatanya mwekesho ni mekuona no huthu magitake the advantage ya gukorwo me mucii no kirigithane nginya riera riria mathakire kuria kura ni kwari na mbura nene muno makiria from the makiambio na gucire guconio ni yari yakwe thongio mathani ura nginya iharo cihurite mai no rumena home advantage gukorwo mahuthirite iharo cia kiaro kia Ulinzi kahinda kaingi they stand the chance ya gukorwo makigira round irege ni ya gatatu kana ya keri ya yeye first round ndio wa nginya ni ndio wa kuria tumite age majagia ta ndio ni ndio ta Mamelodi Sundowns na Al Ahly mahego bye matetere kuria rugo kana timu cio nene ndio muhurane preliminary ha wewe mugiane na guku nituthie CAF Confederation CAF Champions League na Confederations Cup Nairobi United ni athaka na NEC na Kenya Police ni athaka na Mogadishu City na Mogadishu City mwanake ucio ra kinyagire Federation no mamenye ranyitirwo na thini kwandikite thiini wote wako ndani ndũngĩthaka na Federation ona ithuĩ tũtingĩnyara na bũrũri wao ona ithuĩ tũtingĩthaka na yene ona tũtingĩthaka na Federation ithuĩ tũrĩ hadafu ithuĩ tũrĩ hadafu nĩ mũtugo mũru mũno gatigwo ũkarigwo Gen Z aya ona tondũ makĩrĩ okuo mĩtugo ĩmwe ndiũĩ marakorwo makimatha naku tondũ nĩ ũgwĩka ũguo no kare no mwenza kwa ĩmwe no ũrĩa gĩkũrekondi maũndũ marĩa ũreka nĩ audacity wĩ kwene no gathukia Federation yao tarua na garingi andũ magĩcina Federation macina Federation ya kwene me kwao no menye hĩndĩ ĩyo rĩ ngucanio ĩrathakĩrwo gũkũ rĩ nĩ ithuĩ tũmahete kĩharo tondũ rĩu ngĩmwe yahanaga ta mekwao no nĩ gũkũ rĩu nona rĩu mũndũ agĩkinya handũ nginya nĩ ekũnyũrũria Federation rĩ nĩ mũndũ ũragĩra bũrũri ũcio gĩtĩo na marathaka na timu ĩtagwo atia hĩndĩ ĩyo na nĩ thigari cia bũrũri marathaka thigari cio no ciambe ciga uniform thĩ afisa anaweza yeka aika mpira chini ya kukamata bate tukirora ngucanio ĩyo rĩ timu tuhana tia gĩkira Nairobi United magĩthaka na NCC what are chances kũrĩa maumire 2-2 koguo Nairobi United marendwo 0-0 at least 0-0 nĩgetha ma qualify nĩ kũrĩa wĩ goal nĩ kũrĩa wĩ goal nĩ iroragwo in this whatever aggregate mũndũ ũrĩa na bao nyingĩ no qualify the next round Kenya Police men a commanding advantage ya 3-1 koguo nao mangĩthiĩ draw ya marathakĩrwo gũkũ so twĩna advantage timu cierĩ nitũgĩthiĩ rĩu ũhoro wa ngucanio cia Kenya Premier League twambe tũrore weekend ĩrĩa yanjĩrĩirie tiga kwanjia nanie
hena kirabu kiambire kuhingura mirango ya Tusker KCB nituza gatwarie nginya uhoro wa Kogalo Kogalo tajira tabende tondu Gor Mahia nimeitaga atiriri tondu ni wiki jaruo wega biu ri meigaga atiriri Gor Mahia Mayenga Piny ugo ni kugatia ngukwira ati ni riri nitakirumia the yani wakipita mahali ni kubomoa riu Gor Mahia githaka na Bidco United ri ni wonire Mayenga Piny hakuna atiari but again I think ugutora ligi ya guku bururi ni ragire na sponsor ndio nyitete kanua niki kwa icho ne penalty ya kosire so he was kinda regretting kana kuona tarifari I make the bad decision but it was a penalty so I think ni guguga and the dying moments ya game yes ilikuwa 89th minute Mario 0-0 no acho magia penalty magifunga magithi na point 3 but it wasn't a surprise tondu last season Gor kiendo yo igie point 3 yo igikombe kana eige wega ri no mahurirwo ni Bidco 1-0 kero kari obogi timu ya Gor Mahia ino na City Stars na City Stars dikariganira but at least ni turona ugwo riu kurerwa ati winner akaheo 15 million I think nira motivate team so in this season's league gutigukorwo na timu huthu haya Gor Mahia ni yahotirwo ni timu igwetwo Bidco ngucanio ya mbere tuko tukira marathaka na weekend ino no he mubiro ngi wathakirwo wa Tusker na KCB ule wahingura tingihinyiriria riu mundu ningi ukire ni andu mena bengi na ni andu mendagia mvinyo wathire ati ati mwana benki amwaga pombe mbili bank teller ekire ati aweita nego kunura na wega ati akunuriria geita wathire ati nakira na biru wathire ati ngucanio kiambiriria ri nio mahinguraga mirango ya ligi kuria Kasarani mathaini ma thinacara hwaini in fact maria mbere guthaka riu na under floodlights ciragiukire na Chan na Tusker ni maigirete ngucanio niyo mena umwe wa ukorwo ati megutwarithirio haria makinyitie last season no ru tugaga gifindi kieru ni andu othe maraigira mebangite na by the way kirabu giki kia Bidco hena muthaki magucitie kurekera kuma kirabu ni gia Gituru kure mwena wa Muranga etagwo Collins Akite na ni onake ni akiriona mucango wake thini wa ngucanio ya mbere kure mwena wa Kasarani na maumirira ma ngucanio na maumirira mangi ma ngucanio cia Kenya Premier League ma ngucanio ya mbere ri maronanirie uhoro wa ukorwo timu cibangite mibangire mieru na atiru ha nduroka na record ciaku na history ciaku anything would happen na guciria uguo mundu gwetwo Festas yauga motivation irauma kuri milioni 15 ihuritwo maita ici 5 ihuritwo maita matatu nicio kira mundu arageria gutengerania nacio nigetha agitanya ukahuteka rurigi mbere ya mwenzake niguo yes review kuringana the match day 1 what was your ya guthomithiria atia match turaingira match day 2 this weekend na tukora ngucanio icio na match day 1 wameniria atia in a nutshell I think timu ta Gor Mahia tukiaria handa kwirite ingirora athakio yaga kwendia athakire niyo ingikorwo igi challenge title for this season it's the title to lose no darora ni ndonire bado matire maraingira na wega timu ya Tusker ndire rahota kuhinga ithenya ria Ryan Ogam so ni maundu maingi muno matakoretwo makiingirana athaki matikoretwo makiingirana timu ni itiganite but tukumahe hinda mambe mathake ngucanio ta 10 cia mbere nigetha makorwo makimenyerana then from that we can judge ngucanio igoko igethakwa weekend ino ri of course no nginya gekorwo ni mifira riu ni mifira ria tugaga ya riu no Premier League Ulinzi nio mena bemwe na namba igire ni kuringana na points ira na magithakite ngucanio ira magithakite ri the 1-1 makadro emwe mena point 4 na Shabana ni yahotire KCB ni yahotire APS Bomet ni gubatithio na mwaki no ajirire nireke turore fixtures ira gukorwo kuo na ni joy fixtures ira some of the fixture kumuthi guo kwina mifira guku kwina umwe KCB makinyita ugeni andu magwitwo Mathare United thaa kenda na riu KCB makirio na miakire ya ugikorwo maburite Tusker weekend ithiru koguo Mathare kidogo watasamehea wana banki yo weka mathafu niro na kichwa ni tera ni ekoria bank teller ndugitindo kibicana nake na nitugo ne heka ndugo ndakuga kegi horo wa ngucanio gatagati ka andu megwitwo Tusker na KCB kiharo kiu ngirwa gitiari na andu
Yeah. Garoria Kasarani. It was an embarrassment. Mari gakona kamwe. Na gucire mari Tusker. Timu cicorporate na ni ciothe ri Tusker, KCB ciothe ni nyingi muno. Ni cikwenda cenjia gwika mathabu ma gucaria uria cingeta ko incorporate mafans. To respect KCB kuringana customer othe no maihore kiharo kiu ready kana no mone wa guikara. Tusker adorete hingwiciria magikaga ati kiharo. So there is a disconnect ya what we are seeing on the field na kirari tungiko tugiciria reality no ria maundu makihana aja ndoni andu makinegena muno makiuria atiriri what should be done na ni kuririkana mundu gwitwo Hussein Mohamed FKF president akiaria hingo ya kurekereria iretu aya Jacqueline Juma magithie kuria mwena wa Ethiopia ni abegire muno kana agithaitha muno mashabiki o uria turaumirite hindi ya chanire reke tugerie guka thiini wa ligi momentum yo ndikai kuhuirira especially team Tusker tiaira itira tene muno Kenya Breweries tene neguo but the problem is timu cia community taru tuge nona timu takafati ogwe roka ri ina mashabiki agituro a marafiki because they are community teams no rugo kirora ici cia corporate ukirora timu ta Bandari Tusker KCB itire mashabiki tondu itire na andu acio mashabiki acio a correlate nao one on one na nikio wonaga ukiingira guku ri uigwa ucio ni Gor Mahia ucio ni Gor Mahia ucio ni FC no uyu ni Tusker no uyu ni marafiki so ni hari thina wa corporate clubs na ici cia community na kiona ndiraiguite mundu akiuga atiriri kada shabiki ungi wa Chelsea witagwo Njogu kuria Facebook araugire ngucanio ici cia corporate clubs tondu itire na mashabiki ri igatwaragwo tariu Kasarani annex tondu ru wa marehe guku Kasarani ri ni urarehe njonorite nene tondu ni uronia thi ngima guku mubira ti mwende you get but Gor Mahia AFC no Shabana icio no itwarwo Kasarani tondu andu maihuraga iha tarigi ya Ngeretha no tuye kuo ri Arsenal is the only team that is not named after a place. Isi gisio the team cio ikoragwo ku citanitio na kundu. So gwetania team na kundu ri ndigutuma andu magena identity na ugakora atiri ngo ni timu nginya ta Bolton ile cikurukire ligi ya Ngeretha cikorwo na mashabiki mao sugu mateheraga na matigi support Ngeretha kana timu ingi ha gucani ria Ngeretha kwa muthiri katrikirie horo wa ligi ni atiriri Ulinzi Stars umuthi ni waiga iratha kana na ni marathakire wike Jumatano na andu megutwo ni Posta umuthiri na kwena KCB na Mathare United peke yake tuingire rucio Posta magithaka na Tusker game ya tene thaa 7 na Posta Rangers ni maguthirwo ni Mathare by the way last week ni maguthire Mathare 2-1 na Tusker makiguthwo ni andu megutwo KCB koguo hau ni gakorwo na uhoro wa kugeria no rainukia point ici thatu umuthi Ulinzi na Sharks Posta na Tusker Posta na Tusker Posta na Tusker haya Ulinzi na Sharks Kariobangi Sharks Ulinzi ni mara wamecheza so wacheza mara ndithakitwo washacheza omena game igire ina draw marumire draw ya 0-0 matina fungana rucio tena mara Sugar ni magathaka na Kakamega Homeboys uko ni kiharo ni kia Green Stadium Green Stadium ni kuria ko ni Awendo Green Stadium Awendo yes mara Sugar ndiwe mathakire te ngucanio yao ya mbere ya ligi matiathakire tondu mariaga mathaka na police wa Champions League koguo ni ndimathaka ngucanio yao ya mbere Kakamega ri mahota ugacaini nao ona utiko nao no wanyonge ona na Nairobi United na AFC atagutirio ni ndo Nairobi United yes ni ndo akiria Sofapaka mrathaka na Gor Mahia tahari both teams ni irenda hotani irikana Sofapaka yaumira 1-1 na AFC Leopards na Gor Mahia ni yahurirwo so I think haha muno mundu uri rafatarwo hotani ni Gor Mahia no we under pressure ni undu wa nginya uria sainite athaki kiharo desi ni kiharo gitagwo Kenyatta Stadium ni Machakos ni racenjio gathakirwo Dandora ngucanio ya Gor Mahia gakorwo githakirwo kiaro ni kia Dandora ni mirikona ni TV ni na by the way cia weekend ino ciothe ciikuria ma television ini na kwina Nairobi United na AFC digagithakwo Bidco United na Kenya Police these are oneo digathakwo nendo wa Kenya Police nendo wa Kenya haya APS Bomet Murang'a Seal andu mulimani tutasameheana KPS irenda kuhuthagira Gusii Stadium ne ngucanio APS irenda kuhuthagira kiharo gia Shabana matire kiharo bado matire kiharo mostly ugiroko Shabana gakorwa away
nĩ ũgũkora ũrĩa nĩ akahũthĩra kĩharo kĩu or gũgekĩrwo mwetene ũcio ũngĩ agathaka kĩrĩa because before season yanjĩtie rĩ o mũndũ nĩ atwaraga kĩharo kĩrĩa nakĩo na ũkaheo alternative gĩkĩ kĩngĩkorwo na mũbira rĩ ũngĩthakĩra kũ nĩ tũrĩkanie nĩcio cia ligi ya bũrũri nĩgetha tũthiĩ rĩrĩ kĩndũ kĩretwo nayo National Super League nĩ ũndũ wa andũ a Fansugu Kabati Youth makoretwo makĩnora ũguo magĩbanga coach Joe aranjĩra matingĩhutĩka thutha ũyũ onayo nĩ rambĩrĩria weekend ĩno ririkana ĩkoretwo ĩgĩtĩrĩrio nĩ ũndũ wa cira wĩho wahandĩtwo kũrĩa Sports Dispute Tribunal nĩ ũndũ wa kĩrabu gĩa Gucha Stars maimithĩtio mweke wa gũkorwo magĩpromotwo thĩinĩ wa ligi ya National Super League nĩo mambatagĩra zone ĩrĩa ĩngĩ mwena ũyũ Kabati makĩambatĩra NSL na nĩ magĩkorirwo magĩtunyũkithio mweke ũcio ũkĩnengerwo Soy United nĩ FKF ona gũtuĩka rĩu SDT yathanire ngucanio hena ngucanio maugĩte Gucha nĩ mathakithĩte mũthaki ũtarĩ mwagĩrĩru magĩthakana na Kuru Bucks na ngucanio kwĩna fununu ĩbatiĩ gũthakwo ũmũthĩ in fact ithainya kũrĩa Ulinzi no hena kũndũ Gucha Stars na Bucks ya Naikuru no kũndũ thoma kidogo ndĩrona no reke tweterere tuoneka nĩ gũthakwo kwĩna andũ marauga ya gũkorwo gũthakwo nĩ ũndũ wa itũmi itiganĩte but watho wa SDT warĩ ngucanio ĩthakwo nĩgetha SDT approve kana Soy United FKF yari right go promote Soy na gucokia thĩ andũ magwĩtwo Gucha makĩrĩka nĩ mahũthĩrie mũthaki ũtarĩ mwega so kumane na hau Kabati tukĩrĩ kũrĩa mwena wa Thika Stadium mũthenya wa Kiumia ngucanio yao ya mbere ya kũingĩra thĩinĩ wa ligi ya National Super League magĩthaka na andũ magwĩtwo Vihiga United kũrĩa Thika Stadium thaa kenda cia mĩaraho green carpet nĩ wĩkĩre in that process nĩkĩo makĩregistrate andũ kĩharo gĩa Thika tarĩkĩo kĩao kĩa mũciĩ in the meantime mbĩtĩka-inĩ cia NSL kaũndũ kangĩ gĩthĩnji tangĩenda tũriganĩrwo rĩ nĩ kũragĩire na changes nĩ tũronaga ligi-inĩ ya NSL gũgĩpromotwo timu igĩrĩ namba ithatũ agathi playoff no rĩu FKF nĩ raugire andũ arĩa marĩgĩa na mĩeke ĩtatũ ya mbere NSL magapromotwo na arĩa marigi atatũ magaikũrũkio ngathĩ Naivas nayo 2 seasons running nĩ makoretwo makĩhinyĩrĩrio nĩ timu iria ciĩ ligi-inĩ so I think mũndũ arĩ thigino yake ligi-inĩ waremwo nĩ kũrĩa thigino yaku ũgaikũrũka nĩ ũrahinyĩrĩria timu cia NSL sawa rĩu nĩ ũndũ wa mathaa rĩ ndĩra tũhũthĩre ndagĩka igĩrĩ o mũndũ ĩmwe tũthiĩ mbĩtĩka cia mashinani tondũ cia Paralympic nĩ ũkwarĩtio ũhoro twaririe ũhoro wacio haya koguo tũthiĩ mashinani na niĩ ndĩ na ngucanio cia Gĩthĩga Premier League ya kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Ng'aru Kinamba rũciũ nĩ gwakorwo na ngucanio mũthenya wa Sunday gwakorwo na ngucanio igĩrĩ ya mbere thaa thita igakorwo gatagatĩ ka Nyumba Kumi magĩthaka na Mĩcatha thaa thita na Ng'arachi gũkũ nĩ kũndũ ndĩramenyire Ng'arachi nĩ ndĩrakũmenyire wega mũno nĩ kũrĩa Kinamba no na wĩ Tandare wĩ kũndũ gwĩtagwo Tandare ithuĩ Tandare tũĩ nĩ ya Tanzania Tandare in fact tũkaga Karandi ũgakinya Tandare nĩ kũndũ he mũndũ ũrutaga wĩra gũkũ mĩena ĩyo coia kĩrĩ wa Ng'aru na kũ Kinamba rũndĩ ngigwa kĩgwetera rũkĩmũre nginya Ng'arachi nĩ ndĩgĩkũĩ kũ kwao nginya Kinamba na kũ guothe nginya Gatundia na kũ gũtikũrũ itoe rĩu na kũ rĩu gũkũ Ng'arachi FC gathaka na Expendables thaa 8 nayo Angels ithake na Rũbere thaa 10 na twatũmĩrwo nĩ mũndũ gwĩtwo Kara kuma mwena ũcio wa Kinamba Oh, very nice. Mundu gwĩtwo Philip Bogua wa Njirũ aranjĩra mbĩtĩka cia Meros Governor Cup Governors Cup nĩ iroka cia kũrĩa kwa Wavinya Machakos by the ndacoke kũrĩa rais na mashabiki maingĩ mũno mwena wa Machaku koguo no nginya tuikarage tukĩririkanagia andũ a Machaku ũrĩa Machaku kũraikara Governors Cup nayo yao ĩnjĩra na in fact ngucanio nĩ hũrire cabi na kwĩna ngucanio cia Nyeri County Unity Cup nacio irathakwo muthenya wa Kiumia kũrĩa kĩharo-inĩ kĩa Rũrĩng'u ci quarter finals Gĩcĩra FC magathaka na Western United Othaya Police acio nĩ thaa 3 cia rũcinĩ Othaya Police mathake na Mighty Gĩtũndũ TFC thaa 5 Kiado Blazers mathake na Mathaithi United thaa 6 cia mero iyo nĩ quarter finals ahotani maingire semi finals the same day akũrĩa mwena wa kĩharo kĩa Rũrĩng'u county-inĩ ya Nyeri mwena ũrĩa wa mbĩtĩka cia PK Kimotho nĩ ciathire na mbere last weekend na Boka ikĩhota Nyairũko na bao 3-0 France ikĩhotwo nĩ Karũnga Junior na bao 2-1 nayo Cokereria City ikiuma bao 1-1 na Ngeteti thutha wa ngucanio ithano iria thake Ngororo timu 4 Boka itongoretie na 15 points France ina 12 points Karũnga Junior ina 8 points thutha wa ngucanio 4 nayo Karũnga Wazee ithakĩte ngucanio 3 na ina point 3 Mai Mahiũ kwĩna ngucanio 3 tũtũmĩirwo nĩ
Jose wa KDF betika cia Naivasha Champions League arauga thaa 5 Mai Mahiũ Starlets igathaka na Teens of Hopes, thaa 7 Talent FC thake na Mai Mahiũ Police, na guo thaa 9 Young Sparks FC ithake na Jungle Potters. Nĩtũthiĩ English Premier League kũrĩa Ngeretha na thutha wa ngucanio 5 gũthakwo, Liverpool nĩ ĩtongoretie na pointi 15 ĩrũmĩrĩirwo nĩ Arsenal, Tottenham na FC Bournemouth arĩa mena pointi 10 after 5 matches. Yes. Ĩno nĩ reflection ya ũrĩa ligi ĩngĩthira. Namba 1 nĩ Liverpool, namba 2 nĩ Arsenal, namba 3 nĩ Tottenham, na namba 4 nĩ FC Bournemouth, na namba 5 nĩ Crystal Palace. Namba 4 na 5 ri acio nĩ ũkũmeheria. Namba 4 na 5 nĩ Bournemouth na Crystal Palace. Yes. Tondu ligi ĩkĩanjia ri sometimes nĩ ũkoraga timu ĩkĩanjia na timu iria hũthũ. Tarĩu Crystal Palace ri tomorrow nĩguo magatestwo magakorwo na Liverpool, na ĩrĩ no matahotetwo ligi ya EPL this season. So no nĩ ngũiguĩra andũ a Chelsea tha hanini tondu mahota Club World Cup ri nĩ matũhĩngĩcire. Andũ acio nĩ matũhĩngĩcire na nĩ ndĩmũrata wakwa mũno wa Chelsea witagwo Jose Young Jose Young Parcel, na nĩ angiaga mũno kũrĩa Chelsea ĩgĩthaka kanjĩra nĩ champions of the world, no nĩ matũhĩngĩcire. Haya rĩu Chelsea rĩ vile tondora ngugushani cia rũciũ nĩgetha twĩre macambiki na macambiki ma Chelsea ta mũndũ gwĩtwo Nionate, mũndũ gwĩtwo Kikiwapu, mũndũ gwĩtwo ndikana Ndairo Mtulivu arĩa makoragwo harĩa YouTube channel na Moses Gakinya na mũndũ gwĩtwo Triza Munyeki. Matũraga ati mutake musitake mutapigwa, mupende musipende. Mwalimu kũtũ mwana wa mwalimu wĩtagwo rĩrĩ Triza Wanjiru wa Munyeki, mamu ni Mrs Munyeki ni mwalimu kũrĩa Karago-inĩ. Nona harĩa guo wahĩtũka mũtanga kwa redia nyina na Joithi hau kĩanda. Ai mathia barabara ĩmwe. Mathia barabara ĩmwe. Gĩthĩ nyina na redia. Ndangĩaria nginya na ũrĩa kageithia andũ. Ndangĩgeithania. Haya rĩu rĩ. Mena Brighton. Kichwa nani? Chelsea Brighton at home. Chelsea at home, Brighton away. Reke tutikariski kichwa ha. Mũndũ athi harĩa shabiki ekire over 2.5. Mũndũ ũrĩa ũkahota ni 2-1. 2-1. Yes. Chelsea. I don't know who will win. It's a tough match. They can win. Haya, Manchester United magatengerania muno. Chelsea na Brighton magatengerania muno. Haya. Manchester United ni irathii kundu gitagwo Brentford. Ni akanjiriria. Ale kick off. Ale kick off. Mũndũ gwĩtwo ũrĩa aracoka kwao. Bwemo. So I think tulisema wazazi hawafungwi. Gedeji kindu ngiuga ri Brentford na timu ĩgwĩtwo Bournemouth ri ona ciendia athaki ri Brighton bado turona ũrĩa mekaga mena athaki acio marendirie. Haru Brighton nĩ kana Man City ndamĩtigĩrire mũno, Bournemouth ndamĩtigĩrire, ona no Brentford Brighton kwanja yaumire thutha ĩgĩthaka na Man City, but ale kick off niĩ nĩ njũĩ nĩ thumbũraga timu ici nene mũno, but I don't know nĩ timu ĩrĩkũ nene harĩ icio cierĩ, no timu nene nĩ ithumbũkaga mũno na ale kick off. Nĩ ũndũ njugĩte. Haya, Crystal Palace Liverpool. Crystal Palace gucanio turabicanaga na mwalimu Mucwe tukimurika ginya araugire ni mathiko mathikane aranjira ati Crystal ni mathikane ati Liverpool ni mathikane ndiramwira kidogo aya ni megutungana andikane ni matunganite Community Shield na final ya FA na Crystal na bado ni final ya FA kana kiria Carabao yathirwo ni Newcastle na Liverpool, FA yari City and Palace. Ino yari Community Shield ya Crystal na champions yari Shield mushindi wa ligi na kiria na wa FA. Riu ri ngugaga cia Mucwe tukibicanira Liverpool Crystal Palace thini wa ligi na Liverpool na Palace magithaka round 4 ya Carabao. Tueranage riu ni mathikane acio ti mathikane, especially ungirora riri ni warigi ti mathikane. Ungirora riri Liverpool are not that compact, matiri maramenyerana, but my worry is ona matari maramenyerana na kuhura mubira uguo ri they are getting results. So tomorrow that's what champions do. Yes, they are getting results. So rucio ri oni makagiywo ni Crystal Palace, it will be their second real test so far. After Man City kumadru na Arsenal, are we seeing the revival of Man City? Ayo ndamwirire ndiriho. Man City Guardiola is done. Ungirora ginya squad yake ri ni nguru athaki ni akuru haria. So nona Guardiola riu ekindu tureta transition, arageria kwendia athaki akarehe angi. So ni ndiramatara thiini wa title race this season. Tutaningatoniriria wanyina Joithi tondu yakwe gutoingata Newcastle
Arsenal, I think is the match of the weekend. Ya Sunday. Eo ekuria St James Park re ku Arsenal ndirega kuhota for the last 2 seasons. So me I keep my whatever rekehorere. No, rekehorere ni tukaria tu next week mubira ucio wa uru. But matari na Isaac re ndirona ta turametira tondu Isaac no ukoretwo agifunga Arsenal miaka yo iri. Ona heka ndere yaku iretagwo Tiote. Ndio ucio agitubungite o 10 years ago. Haya, mwira ni tukoraga maundu meje horo wa mathako. Ndenda kuhe andu aya tukorona okanya tondu ni timu wake no hatire mundu ati mwene show. Show ino ni itu tuli othe tuli atatu. Muge horo mundu akwire weekend yake ukorwa hana te second 10 radio wanyu na jodi mathambi na kana ni gucoka mathambi ndia menya gucoka twareku. Ta mwira alirikane handu haria ndikai gwika ati. Rucio kwa ndukari twakorana na fraternity ya timu ya Gituro. Gituro ikorona Gituro FC aria ma promote to kugira division 1 kimera giokete. Mena Gituro Queens na mena Gituro Youth. Twakorona na fraternity yo yothe representation ya kuma mwena yothe tatu. Tukigeria ku understand rugano rwao kuria maumite kuria merekeire na uria marabanga maundu maria makiri mbere yao kuria mwena wa kwanduka tunajenera kwanduka ni kuma thasiga na ginya thasiga. Thaa 10 ginya thaa 2 cia hwaini. Na kuria ni muonagwo ginya TV-ini. Ai. Wange sasa. Kogo na mbodo kwenda kumuona Facebook live. Yes, ona ukiona ndocio atongoria wa Gituro one Mr Mahinda tumenye ni ati areka kana tumaundu kule mwena wa Gituro. Tugakorwo na kwambiriria thaa 11 ginya thinacara. Wewe utakuwa wapi kesho? Mimi kesho nitakuwa desk pale Inoro TV nigakorwo ngimandikira mathako na tucokie ngatho kuri mwiroreri witu especially aria moya kanya matutumira SMS twina Amerikanyi kuria kirigiti Kiambu arauga eroragira show itu mena mamu wao na muthuriwe na tugeithia Babanjao twakumugeithia ni arwaraga wiki ngima amukire ngeithi citu nginyagia kiumia giukite twacokia ngatho na magia na weekend njega. Ndatunirwo kwandika mathako ni mundu etagwo Bernardo Tieno. Ngwandikira script ya Manchester United na Brentford thaici. Andika. Wega wayo ni riri. Ndagika nyingi cia waredia. Maumirira maikara undu ucio ngiri ni ngame edit. Sawa. Ni tukuga atiriri barabara ciothe ri reke cithi kure mwena wa Thika Stadium ni ndu wa kunyitirira Kabati Youth muthenya wa kiumia thaa 9 magithaka na ndu megutwo Vihiga United. Ni ria mbere maigira thini wa ligi ino na by the way ni tumire ithuo the kanini kanene to support fraternity ino ya Kabati onao nigetha matanya mao marokinyanira ndone ginya 3K onao makiuga next season ni methini wa ligi ya national ya KPL. Ni toya mathaa ma kimuri na pole sana mundu gitwo our director wa muthetago Lydia wanyina wa Joy ko ni kuria Mutanga ni kuria ni gucoka mundu kwao Mutanga ni kuria kundu gwetagwo wai tukamairo inya hau ugo wai tukaresha uri hau nyina wa Joy resha fodo tumana mwarigu no wetu director ketukiria alia na 40 keturekeria hau alia na niukiria we keturekeria hau nigetha ni undu wa tabarira ya Inoro rucine guthira nginya hindi ringi twacamania haha muthenya wa Jumatatu tindia wega ngina weekend njega. Good morning.